Kuma murimu wa COVID-19 watonya guku bururi-ini o ta mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, wonjoria wa bũrũri nĩ ũhutĩtio na njĩra nene na ndũrĩ ũronerwo kĩhonia, na ũguo hathara ĩno yahota gũthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria. Na kuona nĩ hĩndĩ bajeti ya mwaka wa 2020-2021 irathondekwo, minista wa kigina nĩ endekithĩtie ũnyihia wa mbeca kũhetũkĩra ndereti kũrĩ mbunge, akiuga ũngania wa magoti thĩinĩ wa bũrũri ũthiĩte thĩ na ciringi birioni 233, na ũguo hathara ĩno no nginya ĩgayanwo. Harĩ ũgayania wa hathara ĩno, minista wa kigina Ukur Yatani arendekithia thirikari nene ĩrũgamĩrĩre hathara ya ciringi birioni 203, nacio thirikari cia kaunti irũgamĩrĩre hathara ya ciringi birioni 30. There's been resource revenue has been falling as a result of the challenges that we see. The onset of corona has necessitated for us to relook at our budget. Minista ũyũ oho endekithĩtie mbeca iria thirikari nene ĩheaga thirikari cia kaunti ta ngombo cia gwaka mathibitarĩ, thoko na maũndũ mangĩ icerehũrwo na ciringi birioni 16. This issue of deduction of revenue to county government should be stopped, and the president should not agree to this proposal by the Treasury. We are going to have a meeting on Tuesday by the Council of Governors, and this is going to be agenda number 1, because we feel that the national government does not appreciate what the county government are doing. Gũkĩrĩ ũguo, kaunti ya Embu ĩtinĩirio kĩgĩna na ciringi mirioni 408, Kiambu ĩgatinĩrio na ciringi mirioni 894, nayo Kirinyaga ĩgatinĩrio na ciringi mirioni 402. Nairobi nĩyo ĩkuĩte mbũri ta tha, ĩgĩcerehũrĩrwo ciringi birioni 4.7, na handũ ha kwamũkĩra ciringi birioni 16 ĩkwamũkĩra ciringi birioni 11. Tukienda kwa Senate, we are going to shoot down that proposal, kwa sababu hiyo proposal haisaidii counties. Laikipia inyihirio na ciringi mirioni 396, Meru ikanyihirio na ciringi mirioni 762, nayo Murang'a ikanyihirio na ciringi mirioni 597. Harĩ ngayano ĩno njĩthĩ, Naikuru ĩkũnyihirio na ciringi birioni 1, Nyandarua ĩnyihirio na ciringi mirioni 462, nayo kaunti ya Nyĩrĩ ĩnyihirio na ciringi mirioni 513. Ti rita rĩa mbere ngucanio cia ugai wa mbeca ireyumĩria gatagatĩ ga thirikari ici cierĩ, kuona mwaka ũyũ ũrathira wa kĩmbeca, ngucanio ĩyo yathararirie mĩhang'o kaunti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.